Wow, this is beautiful. Namu watani wi. Wow, watani. Oka ututware mbere ya Ngai na mahoya nigetha. Ti ari ritwa ringi na gikuyu. Niriku. Mudenya muthe ndaheyo nduthi ndaheyo rogu book na ndaigwa ngenete muno na ni ndacokire motha ni ngatho riu ndigocoka gukoma riu riu ngumira tarumi ari angi thie jethe mbeca hote gutorithia muturire wakwa na mbere tarumi ari angi nitunyitete mbeu jethe na njira nene na nitwendaga magoka tukamaririria nigetha makahota kumenya uria mangiigithia ona kanyamu karia kanini mundu enako nigetha akambia haria ari na tabarira turambiriria thiini wa tabarira ya showa showa kwambiriria thaa kenda nginya thaa imwe cia utuku na nituriikoragwo na kanya ga kuhe andu a boda boda na mbeu njithi kuheana maundu mao ma muturire wao wa muthenya oro muthenya na koguo giki no kiambiriria umuthi reke njuge tugukite kurugoria tabarira iria turiikoragwo nayo ya andu a nduthi na andu aria mareyukiriria thiini wa tabarira ya showa showa uguo ni kuga ati no tuguthii na mbere na kuma riu tuma gukumana wa Kiambu no no we no ngo tuguthii kuria mwena wa Laikipia.